Nigoti-inĩ rĩa Embu kũrĩa Gervasio Njeru, abitha wa DCI, egũkinyĩtio gwĩtĩka thitango igĩrĩ iria kuruhanĩtio nacio, iria nĩ hamwe na kũnyita mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 42 kĩa hinya, thitango ya kerĩ arĩ hũthĩri mũũru wa wabici, thitango iria areganĩte nacio. Hĩndĩ ya cira ũyũ, mũcirithania wa igoti rĩrĩ Maxwell Gicheru nĩethanire Njeru arekererio na bodi ya ciringi 500,000 kana kĩndũ kĩa mũigana wa mbeca ta icio, kũrĩa oigĩte cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 16 mweri ũyũ. Ona gũkĩrĩ ũguo, mwena wa thitango nĩ ũreganĩte na Njeru kũrekererio na bodi, makiuga ahota kwagagia aira a ndeto ĩno, noguo gũthogotha wũira. Wakiri wa Njeru Mũmanyi Gĩchũki oigĩte hatirĩ bata wa gũthiĩ na mbere na kũmũhingĩra, kuona nĩ atigithirio wĩra rĩrĩa aikirio ngono agĩkuruhanio na gĩko kĩu. Kũrerĩkana gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio athiĩte wabici-inĩ ya abitha ũyũ kũhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ mbeca iria arĩ nacio ciene, na kũrĩa atarĩire marĩgu kũhũra riboti ĩyo ceceni-inĩ ya borithi ya Manyata, na thutha ũcio agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ nene ya Embu kũrĩa aramũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.